Njogu wa Njoroge nĩaumũrĩte ndeto iria igĩtigĩte mafans na arũmĩrĩri ake megegeire. Njogu akĩshare a bit of insight into his life na gũkorwo akiumbũra ndeto itarakĩũĩkaine mũno mũno kũrĩ mafans ake, na oho akamaumbũrĩra atĩ he is planning something big is on its way, na koguo maikare metereire he has something big coming for them. Na oho onake Mary Lincoln onake nĩaumũrĩte ndeto iria ikũngũĩirwo mũno nĩ mafans, ona nginya fellow celebrities makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkũngũĩra Mary Lincoln na gũkorwo makĩmũ-congratulate na njĩra nene mũno. Na Njogu wa Njoroge taking to his social media pages nĩaumũrĩte atĩ wa mbere he was not born in Kenya. Njogu agĩkiumbũra atĩ ke ndaciarĩirwo gũkũ Kenya, na Njogu agakiuga na kumbũra atĩ ena rũgano rwake rũnene mũno arenda gũkorwo akĩneana his story, ona nginya akĩarĩria his family, his ups and downs, ona nginya his background. Na wa mbere nĩkĩo Njogu arakiuga atĩ ke ndaciarĩirwo Kenya, no agathiĩ na mbere kuga atĩ his ancestral land kana kĩhumo gĩake na andũ ao nĩ Ndakainĩ Dam. Na thutha ũcio Njogu wa Njoroge oho agatarĩria maũndũ marĩa anakorwo agĩtũngio, na for instance agatarĩria ũrĩa arakorwo agĩtharĩkĩrwo nĩ Akenya the day he met former President Moi. Njogu akĩnarrate how the experience was na ũrĩa akorirwo agĩtharĩkĩrwo nĩ Akenya kana gũteng'erio nĩ Akenya mwena wa Nakuru town after meeting President Moi. Na oho akanarrate his encounters with the other Kenyan presidents, former President Uhuru Kenyatta na ona nginya the current President William Ruto. Njogu agĩkiuga maya mothe nĩagũkorwo agĩtarĩria ona nginya his family, his ups and downs. Njogu akiuga all this is coming soon. Nĩ rũgano rwa Njogu wa Njoroge na egũkorwo agĩtarĩria maya mothe rũgano-inĩ rũu rwake, ũndũ ũrĩa mafans magĩkiugĩte na njĩra nene mũno nĩ metereire na they can't wait to see what Njogu has in store for them, tondũ it will be the first time Njogu wa Njoroge gũkorwo akĩarĩria his personal life na they can't wait. Na onake Mary Lincoln nĩakũngũĩirwo na njĩra nene mũno thutha wa ndeto cia magegania gũkorwo ikiumbũka, ndeto iria igĩtigĩte nginya aini makeyumĩria na njĩra nene mũno gũkũngũĩra Mary Lincoln and congratulating her in large numbers, kũrĩa Mary Lincoln nĩarĩkĩtie kwĩgwatĩra a brand new car, a brand new Mercedes Benz. Na ndeto ici ikũngũĩirwo mũno nĩ mafans ake ona nginya fellow Kikuyu artist, othe makĩyumĩria na njĩra nene mũno congratulating Mary Lincoln. Karangũ Mũraya wa mbere aihũirwo nĩ gĩkeno congratulate Mary Lincoln, ũndũ ũrĩa onaguo ũkenereirwo mũno na a big congratulations to her. Na onake Mary Lincoln agĩkiuga nĩagegetio mũno nĩ ũrĩa Ngai amwĩkĩire. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.